Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Saitani roho kakei kurira gikena na kiriria roho tuthie nake aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge Jesu ni alama salia akienda kumatwara kule iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge ndire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngagĩa na thayũ na ngagĩa na mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa mwĩto ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩte naguo. Harĩa ndatinda na thayũ na ndatinda ndĩna hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. We watinda atĩa? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete, harĩa tũgomithanagia nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, tũnenehie rĩtwa rĩake na tũgoce rĩtwa rĩake. Wĩ karibu sana arata aitũ arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũgitĩra ũru-inĩ wothe wa Saitani, na ũgatũgitĩra mbara-inĩ ciothe cia ndaimono. Ũgitĩri waku nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte naguo. Hinya waku Ngai wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhete na ũgatwĩhokera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we Ngai witũ ndũtũrĩagĩra ng'ũrũ, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩagĩra wĩra waku ng'ũrũ. Nĩ ithuĩ tũkũrĩagĩra ng'ũrũ, no tũrekera nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe, ndũĩrĩra na ũnjiguĩrĩra thani hamwe na nyũmba yakwa, na ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova wĩ Ngai. Wĩra ũrĩa twĩtĩire nĩ mwariĩ gũkĩra ũrĩa maitho maitũ marona, nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria. No nĩ ndakũhoya ũũgĩ na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũũgĩ waku nĩ tondũ nĩguo ũtongoragia thĩ. Nĩ ngũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na kiugo gĩaku, wetĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ, arĩa mena ũhoti na arĩa matarĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Hotithia kwaria mũgambo waku nĩgetha arĩa marĩ mawaganu-inĩ maigue, magarũrũke na moime njĩra-inĩ cia waganu. Magũtungatĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno,
nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ndona nĩ mwanjĩra nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ wega gũtinda na thayũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kĩu nĩ kĩama ona gũkorwo na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ. No wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio, wĩna ũhotani wa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ maũndũ mothe tũcokagĩria Ngai ngatho. Andũ thikũ ici mehumbĩte kũrĩa na kũnyua, matongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, matoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo roiga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na harĩ kĩbungo ndeciria ũhoro wakĩo mũno. Tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Atĩ tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, onacio cikaro citũ no cikũnyarirwo. Ũguo rwĩmbo nĩ rugĩte, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũgũthiĩ o kahora nĩ ũndũ wa kahoma kau karathiĩ ũguo gakate hanini, no gatiĩgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani, ona tũiga tũkĩhinganaga Jesũ nĩ Mwathani. Tũngĩciria ũhoro wa mĩĩrĩ itũ kũnyarirwo na ũhoro wa cikaro citũ kũnyarirwo, ariũ na aarĩ ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie tene. Na nĩ wega kwĩmenya na kwĩyũria nĩ tũgũtoria ũndũ-inĩ ũyũ. Ndakwĩrire thiri nĩ kũmenya nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtingĩtoria nĩ tondũ wa hinya witũ, tũtingĩtoria nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no tũgũtoria na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Judas, ndeciria ũhoro wa wĩra ũrĩa Judas arutaga. Ndona Judas ona ũngĩatũnganire nake na kũu kĩũngano-inĩ, tondũ nĩ woĩ arĩ wa thiritũ ya arĩa metĩtwo nĩ Jesũ Kristo, nĩ oĩkaine. Ona nĩ ũngĩamũnyitĩrĩire o ta ndungata ya Ngai, no ndũĩ nĩ Judas ũranyitĩrĩra. Ndeciria ũhoro wa Gehazi, mũngĩatũnganire nake na kũu bara kana mũkawa-inĩ, ũngĩamũgũrĩire stua kana irio ciho beef, yetagwo ng'ombe beef, gĩcagi-inĩ twetaga njĩkĩra ng'ombe, anga Nairobi gĩthũngũ gĩkĩagĩra beef. No mwĩre harũrũkie tondũ nĩ umuonaga na rĩrĩ na ndungata ya Ngai. Judas nake tondũ nĩonekaga orodha-inĩ ya arĩa 12, mũtũngana nake matatũ-inĩ no ũngĩamũrĩhĩire. Ũgĩciria akoragwo thiritũ-inĩ ya arĩa amũre arute wĩra wa Ngai, no we ndwamenyaga na ndũngĩmenya nĩ mũrekio wa Saitani. Ona ũmũthĩ nĩguo ngwĩraga Ngai atũteithie, tondũ magehazi nĩmo maingĩ, majudasi nĩmo maingĩ, na watũngana namo na kũu, ona no ũmanengere mbeca cia kanitha wĩcirĩtie nĩ megũkinyia, no ũmatũme mũgate matwarĩre reverend kana bishop wĩcirĩtie nĩ megũkinyia.
no meke ũndũ mwega wicirĩtie nĩ magĩrĩire gũtugwo wega, tondũ maitho maku nĩ mamonaga itindo-inĩ cia andũ arĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. No andũ aya ndamagweta tondũ nĩ ũĩ rũgano rwao na nĩ ũĩ ũkoroku wa mbeca kũrĩa wamakinyirie. Nĩ ũĩ ũkoroku wa kũrĩa na kũnyua kũrĩa wamakinyirie. Nĩ ũĩ kwĩyenda kwao kũrĩa kwamakinyirie. Nĩngwĩraga Ngai atwehererie Magehazi, nĩngwĩraga Ngai atwehererie Judasi, tondũ ithuĩ tũtiĩtoria ta ũrĩa Jesũ we atoririe. Na ithuĩ tũticiarĩtwo twĩ Ngai mũndũ, tũciarĩtwo tũrĩ mũndũ only. Jesũ atoririe mbara ici tondũ arĩ Ngai, no ithuĩ kĩgeranio kĩngĩ tũtirandĩserve. Ngai nĩ arabatara atũhotanĩre na atwarane hamwe na ithuĩ kũna. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Gehazi, ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩ niĩ ngwĩciragia, ti kwarĩrio kwaragĩrio nĩ Ngai, ngwĩra rĩngĩ nĩ nyingagĩraga hanini. Ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii, na nĩ ũkũnjĩra arĩ kuo hĩndĩ ya mũnabii ũrĩkũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndeciria ũhoro wa Jesũ Kristo, ndona mũndũ ũrĩa wonekire warũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi, ũrutani-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ Judasi, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkoroku. Ũrĩa Gehazi athire akĩhenania nĩ atũmwo, akĩmũnengere ndũhi ĩyo, ihengere icio cia thahabu, fedha ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na akĩheana rũgano rwa maheni. No ũguo tiguo ndungata ya Ngai yatariĩ. No ũguo tiguo ndungata ya Ngai yahanaga. Judasi nake nĩ muonaga atũraga na inegene, na gũtirĩ kĩndũ Judasi anegenagĩra ta anointing, maguta. Nĩ anegenagĩra maguta mũno, atĩ ũitangi ũyũ ũkĩrĩ wake. Nĩ anegenagĩra maguta mũno. Na hau nĩho arutwo mangĩagĩire na mũcemanio, meĩte kamũcemanio, morie mũndũ ũyũ rĩ, niwe woyaga sadaka hihi mĩcemanio-inĩ yothe ĩrĩa tũratũngana. Ũguo nĩ atonyirwo nĩ roho wa mbeca. Rĩrĩa ngũikarĩte hau hurũkĩte, nĩ nguonaga roho wa Gehazi na wa Judasi wĩ makanitha-inĩ na assistant pastors. Ona nĩ macambagia. Nĩ kũrĩ ũmwe werĩte kanitha ndimũrĩhaga ona kĩo na ndimũheaga nginya tigiti. Ũguo maũndũ mangĩ ona mũndũ no akĩaragia through experience. Na bocirwo kũrũmũrũgamia kanitha ngĩmwe aliama. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Gehazi nĩguo ũrorũra. Na Ngai ekũndeithagia roho ũyũ wĩna nginya arĩithi arĩa mehokeirwo makanitha. Tondũ nĩ ũdominĩtĩte makanitha-inĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũkũ-understand ũrĩa nguga. No roho wa Ngai nĩ egũtũteithia.
roho ũyũ nĩguo ũdominatĩte kanitha-inĩ nginya kũrĩ arĩithi arĩa anene. Tiga rĩu ma evangelist, tiga rĩu ma assistant pastors, arĩithi arĩa anene, tondũ nĩo mathiaga kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya, nĩgetha moe ndũhi ta ĩrĩa yoirwo nĩ Gehazi, nĩgetha moe ndũhi. Ndũhi nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩa igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩo moimagarĩte magathiĩ kwĩĩtĩria indo cia gwĩtongia, no ti wĩra wa Ngai marethera indo kana maretĩria indo. Ndona spirit ĩno ya Gehazi nĩyo ĩhandĩte thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ. Spirit ĩno ya Judas nĩyo ĩra operate thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndeciria ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni, ndona nginya ona kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩkĩnyuithĩtio, na ũnyite wega, nĩkĩnyuithĩtio ũgemu wa mbeca. Kĩgongona ũgemu wa mbeca nĩguo ratawara, no ti roho mũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩthurwo ũtarĩ kanyamũ, tondũ we ũgũkorwo wĩ subua. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩheo gatĩ, tondũ rĩ kĩndũ ũkorwo wĩ kĩgio wĩra-inĩ ũcio. Roho wa Gehazi ũrabatara Naamani akorwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi, tondũ Gehazi nĩ ũgũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mũnabii, tondũ nĩwe ũkuhagĩrĩria mũnabii wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũrabatara Naamani akorwo arĩwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi ũrabatara andũ arĩa arwaru, nĩ arwaru meciria-inĩ nĩ tondũ wa waganu, nĩ arwaru ngoro-inĩ ciao tondũ mathugundagĩra Jehova ũru, no maroneka marĩ ita tondũ nĩ mahotaga kũgũra itĩ cia kanitha, maroneka marĩ ita inene tondũ nĩ mahotaga kũgũra macini cia kanitha, maroneka marĩ itarĩ na ũhoti tondũ nĩ mahotaga gwaka makanitha manene. Nĩo mehokeirwo wĩra, andũ arwaru meciria. Ndiũĩ kana Ngai witũ arokũhũthĩria mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrarora na nĩguo ngũroraga ngona, ona kĩgongona nĩ kĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ũhoro wa marakara ma Ngai. Babuloni ĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri, kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Babuloni kĩrũgamĩte ta kĩgongona gĩa thĩ kĩa hoi mĩhianano. Ngai ũyũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai arotũhe ũhoti, tondũ ũmũthĩ ũyũ mbara nene iria ciĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ wa mbeca, na kũrĩa wega na kũnyua wega na kwĩhumba wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
no horo cio ni horo kwendo wicirie na njira ĩno na ĩrĩa ĩngĩ wambe ũmenye kana harĩ ũrĩ ni roho wa Gehazi ũkũhunjagĩria kana wa Judasi. Tondũ maroho maya merĩ matirĩ na ruo rwa ciama iria Ngai aringaga, mena ruo na kĩrĩa mekwamũkĩra thutha wa ciama. Judasi ndaramaka nĩ ũhonokio wa mũtumia, ndaramaka. We ararora kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũhuko wa mũtumia, ũhonokio kana ũikare, ũhonio kana wage kũhonio, wohorwo kana wage kuohorwo ta kĩrĩa waruta. Bwana asifiwe sana. Uguo marakara ma Ngai magatukinyirira tondu kigongona ti nyumba ya ihoero, ni nyumba ya maruta. Nitwanyitanira ari na ithe witũ. Utawala uria wi ku igongona-ini ni roho wa Judasi na wa Gehazi uratawala. Ngai nĩatũteithie na atuhonokie na turute moko-inĩ ma Gehazi na moko-inĩ ma Judasi, roho wa tamaa ya mbeca. Ngai witũ arotũteithia. Na ngwĩciria nĩtũranyitanĩra wega na nĩũrataũkwo. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa mathomete mũno mena nginya kandi ya gũcoibu. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa marĩ na ũhoti ũtuagĩrwo kĩrĩa ũrĩrutaga o mweri ũrute kana ũikare. Ũguo nĩ thĩna waku. List ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo makanitha-inĩ ti andũ arĩa mahonokete kana andũ arĩa mekĩirwo maũndũ nĩ Ngai, nĩ andũ arĩa matarutĩte mbeca na andũ arĩa marutĩte. Gũkoragwo list igĩrĩ tu. No andũ arĩa mahonokete nĩ thengu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. List ĩrĩa ĩkuo kana register ĩrĩa ĩkuo ni andũ arĩa marutĩte na arĩa mena mathirĩ na arĩa matarutĩte. No andũ arĩa mamũkĩrĩte mwathani witũ Jesu Kristo, ĩyo gũtirĩ, ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyagienagia nayo. Na akorwo nĩ kũrĩ ti kũndũ kũingĩ kũrĩ. List ĩrĩa ĩkuo ĩngĩ nĩ andũ arĩa aruti mũno, tondũ kanitha thikũ ici nĩ gũcindana icindanaga, no kũruta mbeca nyingĩ, no mũtongu. Macindano macio nĩ makoragwo kuo tondũ nĩ roho wa Gehazi ũratawala na nĩ roho wa Judasi wĩ kĩgongona-inĩ. No gũtikoragwo na list inyuĩ mũinũkirie mĩoyo igana, mũhunjĩirie anake igana mahonoka, mũhunjĩirie airĩtu igana mahonoka. Wĩra ũcio no ũkoragwo wĩ mũritũ, ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩngũthekagia mũndũ ũmwe tuma nake ndamwĩra he hĩndĩ ona mũthĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ ũkuo, ciana ciaingatagwo mũno mathukuru nĩ mbeca, ta ithuĩ twatũire tũingatagwo. Baba witũ ndarĩ mũruti ũguo atĩ tindanĩre na gĩthomo, na ndamakaga. He hĩndĩ andũ matarĩrutĩrwo igongona na rĩrĩkũ kanitha-inĩ wĩna thirĩ.
ndũngĩthikwo tondũ wĩna ceci ũtarutĩte, wĩna karĩko ũtarutĩte, wĩna gathirĩ wĩnako. Nginya kambe karĩhwo, gathirĩ kau karĩkanio nako, na kũrĩ hĩndĩ mũrĩhũragwo nginya penalty. Bwana asifiwe sana. Na kadi cia kĩbatithio nĩ irĩrutagwo mũndũ akua, ũkonekana we wabatithirio ũkĩũra kanitha, kuma wabatithio ndũrĩ wacoka kanitha. Ũguo ona thĩna kanitha nĩ iguaga nĩ ĩrĩũkaga kũrũĩrĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩo magĩkũbatithirie. Na ũgagĩtarĩrwo gathirĩ ka mĩaka ĩyo, ũkerwo ũrĩhe ona no woire rũni nĩgetha ũthikwo na nĩ ũkuire. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩte kĩgongona-inĩ. Na ndakwĩrire tũtigateng'ere ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Haha tũtikae gũteng'era nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera makanitha na tũigue ũrĩa Roho arera andũ ake. Tondũ Roho nĩ araria. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte meciria-inĩ maku, agakuona ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte ngoro-inĩ yaku, akona kĩrĩa ũtitikanĩtie na kĩrĩa ũrathugunda. Roho wa Ngai arotambũrũka mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Babuloni nĩ rĩgũu. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgũu. Tondũ gũtirĩ na Elisha kana Elijah kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na arĩa mekuo ta niĩ, ũnabii ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa andũ arĩa atongu. Ndirĩ ndakona ũnabii wa nakũrĩa Korogoco na kũrĩa Mũkuru kwa Njenga. Niĩ ndiheagwo ndũmĩrĩri ya nakũu. Ameni kanitha. Alafu na ndũmĩrĩri cia tũnyũmba tũtũ tũnini niĩ ona niĩ ndingĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ogo nĩ ndũmĩrĩri iria ciĩ mawabici, ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya watchman ũcio wĩ hau gate-inĩ. Ũkoragwo na ndũmĩrĩri ya CEO na human resource manager na administration officer. No ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-girl, ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-boy. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndũmĩrĩri ikoragwo cirĩ cia andũ arĩa marĩ igweta, itikoragwo cirĩ cia andũ arĩa matarĩ kĩndũ. No igua ũguo korwo ndũrĩ kĩndũ ũmenye niĩ ndingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku. No nginya ũkorwo wĩ kanyamũ nĩgetha njarĩrie ũhoro waku. Ũcio nĩguo ũnabii ũrĩa wĩkuo. No ũcio nĩ ũnabii wa Elijah na Elisha tũgarũrĩte. Ũkoywo nĩ Gehazi nĩgetha ahote kuoya ndũhi cia thutha wa kĩama kĩrĩa kĩaringwo. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua na ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha, tondũ ta rĩu nĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme. Ingĩrora nyone mũndũ ena gakari, alafu gatirĩ na tũmagũrũ tũthiru, tondũ ngari nacio
no imenyekaga na tũmagũrũ. Nĩngũmenya kana nĩngũheo ndũmĩrĩri yaku kana ndikũheo, no igua. Hallelujah. Nĩngĩona kamũciĩ gakĩtwo na maratathi na magotoni mĩena, kũu nĩ kuga nĩ kĩrumi na mĩgambo, na ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ anyu, na ũtuĩrie kĩrĩra kĩhumo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ kĩgongona. O ũguo Ngai arakarĩte nĩ Babuloni, noguo Ngai arakarĩte nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkuura ta mbura. No tondũ we nĩ ũmenyanĩte na Ngai wega, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũinaina. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno, ona no ũndũ wa gũgĩkirĩrĩria, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 8 nĩko ndacokera, na ndĩrenda tũthome ga 8 kamũraini ga 9 na harĩa Ngai egũtũteithia. Tũtige kũrora Babuloni ĩrĩ o bũrũri, ndĩrenda tũrore maũndũ matatũ marĩa megũteithia ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha tũhingũke meciria. Babuloni rĩ, rekei tũmĩtue bũrũri, na tũmĩtue kanitha, na tũmĩtue mũciĩ, na wandĩke handũ. Babuloni tũmĩtue bũrũri, tũmĩtue kanitha, na tũmĩtue mĩciĩ itũ. Nĩ twanyitanĩra, na korwo nĩ twanyitanĩra ũkoiga ameni, nĩgetha tũgĩe na mwerekera mwega wa gũtaũkwo ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa Babuloni. Tondũ nĩ tũrerwo Babuloni nĩ igũu rĩ, ndĩrenda kuga atĩa, nĩ ũrutani ũrĩkũ twĩ naguo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na andũ nĩ aritũ, kwĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩ twahĩtĩrie mũno nĩ gũthama Membre. Rĩu na kuma twathama Membre ndarumagĩrĩra na ndangĩenda ũhoro ũcio. Na nĩ aitũ no a kanitha, no ndĩmonaga hau na karĩng'arĩng'a na ndarama na thani iria ng'ambi. Okay, kũrĩ o ũrĩa mũndũ endaga. Na nĩ thekire mũno tondũ thimũ yuma, wĩ mwega Bishop Mwathani agocwo, ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũtiatwĩrire mũgĩthama Membre, mũtingĩtwĩra, ona mũtioigire. Ndigũcoka kuona ndĩrona ningĩ rĩtwa nĩ rĩacenjia Gathanjĩ Mũnjeme. Rĩu nĩ indo icio. Caitani nĩ mũĩ nĩ ahiũkaga ta rũheni, arĩ na arĩ Ithe witũ. Ndathomerwo ndagĩkira ndakiuga ndũgakĩmake. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ihinda rĩkirie gũthira rĩa roho gũthaithana.
nĩ wega gwĩkenera. Maũndũ mangĩ mwĩkaga ũguo ta rĩu kaĩ akoragwo CEO wa Theophilus ũyũ kana no ũyũ nĩgenire ũũ. Ndaririkana ndaimono irĩ o wĩra-inĩ tondũ target yacio ũrĩa ciatagetete ciakorire nĩ njerere. Ũguo no nginya inegene. Nĩ mũgũkĩra na rĩu nĩ mũkĩrĩte, inyuĩ nĩ mũgũkĩra. Nĩ wega gũtwaranaga na Ngai tondũ maciaro nĩ monekaga ma gũtwarana na Ngai. Na ũmenye Isiraeli no rĩanegenaga, nĩ rĩeraga Musa, we watũrutire na kũu kũndũ kũu kwarĩ na tũburi, ti tũburi twagĩte, kũndũ kũu kwarĩ na marenge no irio to nyama. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku mũno, nako kanua ke matandũ gatikĩagaga kuga. Ũguo nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Babuloni na mĩrango ĩyo ĩtatũ. Mũrango wa mũciĩ na mũrango ũrĩkũ ũngĩ, tondũ nĩndakũgwetera kana nĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndagweta wa mũciĩ. Nĩgetha tũhote kũhingũka meciria na tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ngai nĩ egũtũhĩgia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ egũtũruta kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru. Ngai nĩ egũtũthomithia kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanyita. Mũciĩ, kanitha na bũrũri. Babuloni rĩ, tũingĩrĩre mũrango-inĩ wa Babuloni. No ndĩrenda twambĩrĩrie na kanitha. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra utawala ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha nĩ Gehazi na mũndũ ũgwĩtwo Judasi, nĩ wa arĩithi na nĩ wa athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrenda twambe tũgerie kũanalyze roho wa Gehazi. Na tũgerie kũwĩciria na njĩra nditũ. Ta thikĩrĩria na ũnyite wega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo waiter thĩinĩ wa mũkawa-inĩ. Na waiter akoragwo wĩra. Na akoragwo akĩrutĩra mwene wĩra hihi na ngoro theru kana na meciria matheru kana ũrĩa gĩtariĩ. Mũndũ ũcio angĩkũhe service njega, akũhe service njega, rĩngĩ hihi no gũcokagia kabaũ kana gakũmi, nĩ ũmwĩraga oya gakũmi kau ũkamũhe tip. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩkũhe service agĩthiĩ kũgĩra stage harĩa abunjanie. Okorwo nĩ 500 arakũnengera rĩ, acibunjanie tũ 50 tũingĩ na tũgana na tũ200
nigetha ndukage gutigo na kanyamu. Uguo ni kuri meitagiria tip na njira ya wara. Ni kuri angi meriganagiria stage ya mundu. Na ukaitiwe ni mukawai ona tio marihaga nyumba, tio maguraga nginya thabuni wa guthambia. Thabuni wa guthambia mukawa uguragwo ni mwene. Ni kuri angi mangiona ni woima na ndu matigira kindu makurakaragira. Na mundu kona ni aiba. Taribori honyinagirwo ni Reverend Rachel Waiba Kimundu wa Ngai. Ugakora ni aiba. No betu irio twaku turi urire ri ni urihire. Na ndiroiga ni uri kuheana tip. Bwana asifiwe sana. No ndenda woe mundu ucio muruti wa wira. Na ni kuri angi mahithanagia na karamu ungiaga gwika mathabu wega. Ugakora mathabu mekitwo maita meri. Amen. No mundu ucio ikumire umuheire ungimuhe na ngoro theru atari na maundu arahithania, mbeca icio ti njuru. Uyu wa guthi kubunjania na wara ona wa muhe aturaga na wara ucio. Uyu wa kuruga mugithi nigetha roreka ni gutigirwo kindu egukorwo na thina wa ngoro. Andu acio niguo mare irio cia mbeca nyingi niguo nderutanaria kumahe service na ndina mahe na ndanahe tip. Kari muthuri kumu ati uyu no umani atiriri tareke indimurie mundu ucio na musara wake githi ti wendi waku. Wendire kumuhe 10, wenda kumuhe ciringi 5, wenda kumuhe kibao kana kiria kingi ukimuheire. Roho ucio ni uriku ukoragwo na mawita. Na ni kuri na matari cuguri. Wabata ni akwenderia kuhe service njega. Urihe mbeca ciake uhoro ucio thire no kona ngoro yo ni theru. Thini wa muikarire-ini uria turaikara na raia na andu ari na rithe witu muikarire uria wikura control ni mbeca handu o hothe. Urihe irio na urihe kuheo service wega niyo itagwo tip na ni wega. Tiwe urugugi tip mundu no taikara thi wicirie uhoro wa mundu gwitwo Gehazi yake ri ni tip endaga utungata-ini. Bwana asifiwe sana. Ta wicirie uhoro wa mundu gwitwo Judasi niki giki kiamugiaga na mbeca no tonga wene. Uguo ri roho uyu rathamaka kundu guothe. Riu no ngingira gwaku mucii ukienda mwanake waku guthambiria ngari no nginya mwira kababa nitakupatia 50 iguthambio ethere biu na leo nitawalipa mkiosha gari iguthambia ethere biu. No ungiaga guthambia ethere kana ithambio wage kuruta kanyamu koroga marekururio guo na ni yaku na ngari ni yao na aciari ni tugaga niko empower ciana nigetha mamenye kuruta wira na no wega. Bwana asifiwe sana. Roho uyu ni uthukitie wira wa Ngai kundu kuraihu. Roho uyu ni uthukitie kanitha wa Ngai kundu kuraihu
na wa dominate kuo tene. Uguo kigongona ni githahu tondu roho ruratawala kuo ni wa Gehazi na wa Judasi, roho wa tamaa. Na Ngai ni atuteithie nigetha roho uyu tuthengere no tweherere wira-ini wa Ngai. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Kuguriri 14 kamara-ini ka 8, agicoka agiuka muraika ungi wa keri akiuga atiri, ni iguu Babuloni ri, itura riri inene ri ni iguu, o riria rinyuithitie nduriri ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario. Tarora wone ni nduriri ciothe, nduriri iria iri mawira-ini, nduriri iria iri makanitha-ini ninyuithie marakara, ninyuithie marakara, na ciuritwo ni roho wa umaraya. Nduriri ici ciuritwo ni roho wa uici no hahanyi no tunyani. Tariu unabii wa Elisha utire mundu watigeirwo, tondu mundu uria wari oe manto eo ni Gehazi. No ririkane ona Elisha onake ni kung'ang'ana ang'eng'anire muno, tondu tiwe waguũrĩirio uhoro wa guthii kwa Elijah, ni ariu a anabii maguũrĩirio. Agithii kumang'etia makimwira woi pole, mwathi wanyu ni arathia gutige, akimaka akimenya ni nie ndi mutawaraga. Na agithia githaitha Elijah, na nima niekire maundu maingi muno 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 maita meri ma Elijah, na ria muico nigetha rikinyire maita meri ma Elijah aringire kiame muku mahindi make. Bwana asifiwe sana. Hinya ucio gikorwo onake mukuo ni uratawala, tonake atigeirwo hinya ni mundu wari muoyo akiambata. Ngai witu ni atuigwirire tha. Gatagati-ini ka marakara maya makinyiriire Ngai moimite kigongona-ini, makinyiriire Ngai moimite kuri aria maretua ariu na ithe witu na tio. Kanitha andu a Ngai ni magarurukite. Uguo Babuloni ligakorwo ni iguu, Babuloni igakorwo ni iguu. Waganu uria muingi unyuithitie nduriri ndibei ya marakara umite kigongona-ini, umite kuri ariu na ari a ithe witu. Ndirerirwo ni muthuri umwe weingira chairman wa kanitha, athurire andu aria kwenda akieheria aria mariho na wara muingi muno,
arokite kuria o tukiarangie athi mwena wa development committee agikira andu aria kwenda na mundu mwekirire ari muici wa migunda ajiraga maira makiya nginya migunda ya kanitha Bwana asifiwe sana tondu andu nimetikitie mundu urarugama haria mbere kuruta wira wa Ngai moyaga mundu ucio ni mwega no matioyaga roho wa Gehazi kana Judasi makauringithania na mundu ucio tondu ndamenyekaga kana ni Gehazi kana ni Judasi members aingĩ magakorwo nĩ makwĩhoka magakorwo nĩ magũtrust nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wehokerwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ta ũrĩa Timotheo aroiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ mũndũ mwegeriragĩria Mwathani arogocwo ti itherũ nĩ ũndũ mwegeriragĩria no ũngĩheo wĩra ũcio to nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ngoro yaku yage gwĩtaũkwo na kwĩmenya no ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Gehazi kana rĩa Judasi kwendia wĩra wa Mwathani Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ nĩ igũu Babuloni rĩ itũũra rĩrĩa inene rĩ nĩ igũu o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte ndibei ya marakara na marakara marĩa manene marakarĩtie Ngai me kĩgongona-inĩ me kanitha-inĩ mena brethren mena wadada na medugu thĩinĩ wa raini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko tareke ngwĩre ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũramenya ndamathi ĩrĩa nene ĩrainamĩrĩrwo makanitha-inĩ nĩ ĩrĩkũ he ndamathi igĩrĩ cirainamĩrĩrwo igongona-inĩ na ĩrĩa nene nĩ ya ũmaraya na ũmaraya ũkuĩte ihiko cia arũme kwa arũme ihiko cia atumia gwa atumia na ũmaraya iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩrĩa nene mũno ĩinamĩrĩirwo nĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ mũndũ ũrĩa mwĩthĩ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũndũ ũrĩa mũnyinyi na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno ũguo marakara ma Ngai magakĩambatĩrĩra tondũ andũ mekĩte mawaganu maingĩ na njĩra ya kwĩriranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩtũmĩte andũ mahane ta moretwo ruoro rũmwe ya ũici ya ũmaraya kĩgongona-inĩ na nĩ ndamathi nditũ mũno ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiũrũrũka atumia-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ lesbian ndũngĩthiũrũrũka arũme-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ gay na haga
hatikwaga andũ ona woro-inĩ ĩno me kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Umuthi uyu ngeithi cia kĩmumunyano iria ciĩ makanitha-inĩ nĩcio hinga. Nĩcio hinga mũtheri. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩmarahĩmbanĩria ũrĩa matindanagia na ũrĩa matwaranaga. Ũguo tũkĩrora Babyloni mwena-inĩ wa makanitha nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mehithanĩire thĩinĩ wa kanitha. Thĩinĩ wa Babyloni kĩgongona thĩinĩ, ũici nĩ mwambatĩru mũno. Gũtirĩ kũndũ kũrambũrũkwo mbeca nyingĩ ta kanitha. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire he chairman wa kanitha ũrakwo atĩ na ndarahanaga na ndaratariĩ, no rĩrĩa mwaka ũrambĩrĩirie gwakwo wa kanitha agũrĩte kĩeya na agaka na mbeca cia kanitha tondũ ithabu aheanaga ũrĩa kwenda. Akũhe wĩra wa gũita thimiti ukamenya hena cia maitho cia chairman. Akũhe wĩra wa gũita mũthanga ukamenya hena cia maitho cia chairman. Akũhe wĩra wa gũita kagoto hena cia maitho cia chairman. Na kagoto gĩko karendeka ka mirioni 2 nĩgetha ũrĩhwo ciake arengagĩra mita-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩũtũmĩte andũ aingĩ mũno ona more kanitha ona gwitũ, tondũ wahe mũndũ kaũndũ kena mbeca wamwĩra atige kũrĩa na atige waganu akainũka. Gũtiagaga ũguo. Kahe mũndũ ka project ũkĩenda kũrora mũndũ kana nĩ mwĩhokeku, wakora andũ matiĩhokeku na mbia. Kĩi ndĩmwĩre ndamathia ya mbeca ti andũ aingĩ marehokeka na ti andũ aingĩ marahota kũmĩtiria. Mbeca ihana ngima na mũndũ mũhũtu. Roho ũyũ waingĩrire ndamathi-inĩ ĩno ya mbeca nĩ ũgarũrĩte wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Okorwo nĩ mũndũ ũrĩa contract ya gwaka, chairman akamwĩra wĩra ũcio wothe rĩba ũihũrie BQ yaku wega na ũmenye hena cia mũthee cia maitho. Kũrarĩhia mirioni 3 umenye kũrĩa ũkũrutĩra mũthee mirioni yake. Na ũtanarĩhwo down payment tũiguanĩre niĩ ciakwa ndũkaige akaunti-inĩ ndikae kũbuatwo, ũcirehe ciĩ cash. Rĩu wonaga andũ rĩngĩ na tũbagi magĩthiĩ kuona chairman wa kanitha kana mũhunjia, wĩciragie nĩ Bible ĩ thĩinĩ. Ai mbeca cia mahaki itonyirio kanitha-inĩ. Ũguo Babyloni nĩ igũu. Andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya mbeca.
andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathi ya ũmaraya, na andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathi ya kũrĩa na kũnyua o thĩinĩ wa Babuloni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo menye kabaca kau gagĩũka, kana rĩu ti kabaca tondũ nĩ kanini, mirioni ĩmwe ndĩngĩiganĩra kabaca. Hĩndĩ ĩyo Chemani ndaceragĩrwo, nawe muga na kaĩ mũndũ ũyũ nĩ mwĩrutĩri, ĩno ti ndungata ya Ngai, tũtirathurire mũndũ wa bata. Agathekaga na ngoro akoiga irimũ, niĩ ndĩ wĩra. Father witũ ti mwegai, Archbishop witũ ti mwegai, akinyaga tene. No hena mũcoro mwako-inĩ, hena mũcoro mwena-inĩ wa development. Rĩrĩa mbeca iria ũyũ andũ makinyaga tene, no igua we ũmenyage ũguo. Hallelujah. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka na ũrĩa mahana. Na nĩ ũkoraga nginya na Archbishop wa kanitha ũcio akĩra nĩwe mwene gĩtĩ, nĩgetha ngũhĩtũkĩrie marũa ma gũgĩaka rĩ, ũrĩa tũrakĩenda rĩ, ũkĩririkane ndũngĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai moko matheri, ugai ameni nene andũ aitũ. Ũhoro nĩ mũritũ. Ũguo Babuloni nĩ igũrũ, na rĩgwĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. He kiugo kiugĩte na nĩ ũkanjĩra rũciũ harĩa kĩrĩ, atĩ Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Kĩrĩa thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni kũgũa. Haleluya. Ndũkĩreke tũkĩonane rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Babuloni, na ũgagĩta mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Rĩu matigie hanini kwambĩrĩria gwĩtana Babylonians, tondũ rĩrĩ ta chairman wa kanitha na treasurer na secretary rĩ, ithe to magĩtane nickname, we are Babylonians, nĩ ithuĩ tũraka Babyloni. Hallelujah. Atĩ Ngai ndatũũraga. Kiugo kĩu kĩna hinya ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩguo andũ merutanĩirio na gũita mĩthanga, na nĩ wega gwakĩra Ngai kĩgongona, no ndatũũraga nyũmba-inĩ icio, tondũ nĩ amenyete ihinda ta rĩrĩ igakwo na njĩra wa ũici, igakwo na njĩra ya ũtunyani, na igakwo na njĩra ĩtarĩ halali. Ũguo ndekũiganĩra kanitha na tũgĩthiĩ kwamũra chairman anyitĩte maguta ũguo kana treasurer, ũkamenya na kaĩ kaburo gaka ũguo karekĩrirwo tiguo kangĩekĩrirwo ĩ. Nĩ ndarũmire turaco rori ng'ima, nĩ ndahotire kũrũma thimiti rori 2. Ngĩakĩra ciana ciakwa niĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ tuonane thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio 14, tũthiĩ na mbere na kũigua Babuloni thĩinĩ wa kanitha. God bless you.
Jesu ukena nĩ ũrĩogeragio nakahotana wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12 ukena nĩ ũrĩogeragio nakahotana. Waigua menyerera ũhiũ wa kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia ũkena nĩ ũrĩogeragio nakahotana marakara matũmaga mũndũ agerere ĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma ũkena nĩ ũrĩogeragio nakahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira ũkena nĩ ũrĩogeragio nakahotana mũndũ ũrĩhotaga kuona